Harĩa ũkinyĩte gĩgũkuo na ũritũ. Yes. Yes. Nĩ andũ ũkinyaga in this life, you cannot be, ndũngĩrwo ũtũ excuse. Yes. Opinion yaku nĩ mataga. Nginya maũndũ very internal na personal ma andũ, ndũngĩrwo wambe wehere marie. You are considered an oracle. Yes. Ũgũkinya rĩu nĩ ũranjia gwĩtwo mheshimiwa, atuĩka CS. Ta rĩu mũtingĩkorwo handũ na President, His Excellency William Ruto, mũmwĩre, "Mũnene, nĩ Twendeke ithano tũgwĩte. Aigua ero wewe." Wewe. Wewe. Wakĩra. Nĩwe mũhũthũ ndũgũ. Inyuĩ mũrenda kwaria thiĩ harĩa. Yes, no gĩkĩro ũkoragwo maica-inĩ na mũndũ athiaga ũguo step by step. Yes. Ũgakorwo opinion yaku rĩ, no matter how valid, kũrĩ handũ opinion yaku ĩtakuagwo na ũritũ because of your disposition in life. Ũkĩgeria nginya kwĩra andũ maũndũ nginya technical ici, ngwĩciria atĩrĩrĩ, tũngĩ reboot system ĩyo rĩ, and then we wire and do a local area network rĩ. Ũkĩra, "Nĩ ũraria mũno, mwanake." Ũndũ ũcio kwĩ department ĩrĩa ndiraga na ũhoro ũcio. Ngwĩciria they have that in their minds. Ũkeaga na hĩndĩ ũndũ ũcio wa maya nĩ factual. Factual. Yes. Actually nĩ gũteithagia situation. No nĩ ũndũ wa harĩa ũrĩ rĩ. Wĩkorete gĩikaro gĩtarĩ gĩa gĩkĩro gĩaku. Yes. Nĩ ũigua mauga ndiũĩ kana hena mũndũ wĩna, you see, there are some offers ikoragwo ciĩ rhetorical. Nĩ rhetorical questions rĩ. They don't need answers. Rhetorical questions ta ũrĩa woragio nĩ mamu wanyu atĩrĩrĩ, "Niĩ rĩ, ndĩ kĩhĩ gĩaku, rĩu ndũngiuga ĩĩ kana aca." There are some rhetorical observations ũiguaga mũndũ auga atĩrĩrĩ, "Ngwĩciria tũthiĩte wega, unless anyone has an observation kana ũndũ angĩenda kuongerera," na akira o second igĩrĩ akauga, "Thank you." No rĩu we na mĩhaya yaku ũkauga, "Nĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, ko no tũcenjie," ũkaigua werwo, "Kaũndũ kau kenene." Andũ nĩ gũbange. Keep it to yourself. Kana ũgathiĩ handũ ũgigire andũ igongona-inĩ, ũkerwo atĩrĩrĩ, MC nĩ agũkũhe handũ. Ona jokes, let me tell you, ona tũ tũkĩanjia wĩra ũyũ witũ rĩ, in our formative years, nĩ wakorwo na njoku hiũ mũno, ũkamĩgũtha and people choose not to laugh, tondũ nĩ marakwaga kidogo. Harĩa ũrĩ rĩ. Rĩu hĩndĩ warĩ harĩa KBC rĩ. Ũngĩaremirwo gũthekia andũ. Gũtha njoku hiũ mũno, ũkaigua atĩrĩrĩ, mwanake ũcio wĩna rũkũngũ rĩ, Nĩ arĩte. Ekwaga kũgeria gũtũthekia tũcoke tũigue nĩ twaga thimũ gũkũ. Ona ĩgũkora. Ĩgũkora mũndũ ũyũ. Rĩu ũkiuga atĩrĩrĩ, niĩ ngĩingĩra njemanirie nake okĩte na magũrũ, ndarigwo, is he an invited guest here? Na nginyĩra. And I don't know why nĩkĩ ndo ndũĩ I am menyerete andũ magĩũkaga in home clothes, agathiĩ into character. Ũyũ nĩ taumire na costume o mũciĩ, rĩu wekĩraga Maathai mau kuma o mĩhang'o. Kana o. Yes, ndũgathiĩ ũkĩgeithagia andũ nginya arĩa matakũĩ, "Habari ya leo?" Maathai maya mararia Gĩkũyũ rĩ, nĩ mũbatiĩ mũmwĩhũre. Andũ nĩ mekora. Keep an eye on him, tondũ mũndũ ũyũ ti mũkabi. Hĩndĩ ĩyo yarĩ wikĩtie njogu gũikia. Na rĩu yakinya handũ kaigua atĩrĩ, na nĩ tũkwaria na management tũmenye no wĩtĩkĩrie weapons kũndũ gũkũ. O njogu mene yaku. No ĩkĩra kinya nginya ũkaigua rĩu mũgeni wa gĩtio rĩu, "Ah, tarehe gathimbu gaka." It's very nice, this is our culture. No rĩu ũtakinyĩte ũigua atĩrĩrĩ, no amenye na nginya njora. Na nĩ evening party. Na nĩngwenda warie Hwaĩ-inĩ. Nĩngwenda warie na mwana Isai. Mũndũ ũcio atige gũikara hau mbere, mbica ĩno ndĩrauma wega, na warie na andũ a kamera matige kũmũ focus. He might distort the theme ya event ĩno. Nĩ ikĩro. Nĩ ikĩro. Wapi nduru? Acha hiyo. Aigua, ũka tigana na nduru mũno, weka ũrĩa ũbatiĩ gwĩka rĩ, nĩo mekũhũra rũhĩ. Let me tell you, if you get to a level, maũndũ mokaga automatically. Utara force. Yes. Yes. Tondũ Samido harĩa akinyĩte ona nginya rwĩmbo rũhana it will hit. True. Yes. Na hena mũini ũngĩ ũngĩũka hau perform. Aine mũno no Yes. bado. No hĩndĩ ĩrĩa ĩtaga Sami mũini rĩ, Arĩ na challenge. nĩarĩ na ini kidogo. E mũini rĩ. Ona ngaruya no nduru yake ti hĩndĩ anjia kũmĩtia. Nduru nĩamĩtirie. Nĩamĩtĩtie kuma tene. Ona hĩndĩ ĩkaga kĩgoco rĩ. Ĩĩ. Gũkũ kameme. Ona mbere ĩyo Nĩamĩtagia. akĩanjia. Ĩĩ. No rĩu nĩ ĩiyũkagio wega. Yes. By the way, nduru ya Ngaruiya yaingĩrana wega. Yaingĩrana wega thutha-inĩ ũyũ. Tene nduru yake nĩ yakoragwo kĩũndũ gĩake personal. No rĩu andũ nĩ matuĩkaga involved. Ona wakĩanjia kwenda ũngĩaria andũ kũinia werwo no. No, yeah. Nĩkĩ? Trust the process. Atĩ, thigitha thigitha. Ĩĩ. Oh, anja ũyũ ahota gũtũthigithĩra mĩhuko ũyũ. Ũyũ mũkora. Ĩĩ. Ena ngari. Ndarĩ. Ĩĩ, akĩrorwo. Ndaigua gũkĩte na lift na arĩa mekũmũkuĩte nĩ mathire, no arĩtũtanga mĩinũkĩre. Kana arĩhwo inũke. Na nĩ mũndũ tondũ na ũrĩa ũkũmũkua rĩ, ndakaume rami. Ndũkamũingĩrie. Ndũgetĩkĩre kũmũingĩria. Ndũkamũingĩrie mũno handũ harĩa ndaigua ikaraga kũringana na ũrĩa nderwo rĩ. Nĩ he mĩkora ĩiyaga cukari wĩ cai-inĩ. Let me tell you. You trust the process. Trust the process. Nĩma. Andũ ũkinyaga. Yes. Ta rĩu mũgathe angĩkĩra joke rĩ. Yes. Even if it is not funny. Rĩu mathekaga. No, you are obligated to laugh. Yes. Kwanja akĩra na atheke we mwene. Ĩĩ. Ũcoke waya gũtheka. Yes. What are you trying to What are you show? trying to show? The boss. Atĩ ndũratambũra uge ũcio. Na nĩ kwanja itonga rĩu icio cia cianjagia na gũtheka nĩgetha amũharĩrie nĩ joke. Ĩĩ. Rekei ndĩmwĩre There's a friend of mine. There's a friend of mine. Mũbatiĩ kuoerera mĩtheko ĩyo hau. He mũrata wakwa. He mũrata wakwa. That guy is funny. That guy is funny. You are supposed to be laughing if you are his junior. Ona ũtaiguĩte joke. Already. Mũndũ ũcio arũgamirio nĩ borithi. Arũgamirio nĩ borithi. Let me tell you something that very funny. Ndarĩ arauga joke. Ĩĩ. No mũbatiĩ gũkorwo mũkĩringangia metho ũũ. Mũthekete. Tondũ mũngĩaga gũtheka, mwathiĩ kuonania Yaguoya tũkĩanjia comedy rĩ, Yes. he cikaro hekoraga ĩ, ũkageria gũ crack joke, ũkaigua mũndũ ũrĩa uma mwendete akauga atĩrĩrĩ, nĩ tũgũtuĩka serious kidogo. Wana ũyũ nĩ ũingĩire. Ngwĩciria nĩ tũkũnyihia itherũ. Wana ũyũ nĩ mũingĩirie. Gũtiroka wana ũyũ. No mũndũ wothe no arĩkinya hau hakugaga kĩũndũ. Ĩĩ. Ona ũtathekanĩtie magatheka. Magatheka. Ĩĩ. Hau President Kibaki akĩrigwo twathekaga. Yes. Ithuothe. Yes. Ĩĩ. So, auga atĩ sasa hiyo ni ukubavu. Tukagwa thĩ. Ideally it's not funny. It's not. Akĩruma mũndũ. Akĩruma ũrĩa ũngĩ nĩkĩ? Sasa minister ũcoke wa